Itũũra-inĩ rĩa Kabumbu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga Central nĩkuo bamĩrĩ na andũ a nyũmba magomanĩte mũbango-inĩ wa gũbanga mathiko ma mwana wao Rachel Muthoni. Na kũringana na mwarĩ ararĩ mũndũ wa andũ, mwendi andũ na mwĩkeneri na matiũĩ kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie njũragano ya mwana wa gũkũ magĩthingata kĩhoto. Rĩu ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũtũnyitĩte na kĩeha kĩnene mũno makĩria, tũkarigwo tũkwambĩrĩria mwena ũrĩkũ kana tũgũkinyia ha kana tũkũrigia atĩa. Rĩu tũngĩhoya thirikari ĩtongoretio nĩ President Ruto na arĩa othe marĩ thirikari-inĩ hamwe na MP wa gũkũ othe arĩa marĩ thirikari-inĩ matũteithĩrĩrie gũkinyĩra kĩhoto kĩa mwana ũcio witũ ũretwo Rachel wa Ndeto, tondũ Rachel wa Ndeto gĩkuũ kĩu gĩake ti gĩkuũ kĩa ndwari, ti gĩkuũ kĩa accident ya ngari, nĩ kũragwo nĩ andũ arĩa oru ekinaĩ. Maugĩte atĩ manyitire riboti ĩno kũgerera nenda-inĩ na ũndũ ũrĩa wonanagia ruo rũrĩa agereirio nĩ arĩa matabanirie gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ. Ithuĩ twaciarĩtwo tũ ciana ithano, unfortunately athatũ nĩ mathiĩte, rĩu tũtigetwo tũrĩ erĩ. No kũndũ ngwendaga kwĩra thirikari niĩ bakwa no nyende kĩboto kĩa my sister gĩtuĩke met kana gĩkinyanĩre, na ũndũ ũrĩa ngwendaga kuga nĩ ũndũ ũmwe, my sister arakuire ũndũ wa kĩboto gĩake. Na kũringana na nyina nĩ mũirĩtu ũtaraga kũinũka kuona aciari ake ona thengia wa ithe gũkorwo ahurũkĩte, akiuga atĩ nĩ mũirĩtu na nĩ mũndũ ũrarĩ wa bata ona makĩria. Rachel ndingĩbota kũgana wega wake, ararĩ mwana mwathĩki, mwana mwathĩki. Ndĩraigua ndĩmũthikĩrĩrie mũno, mwana ũcio ararĩ mwega, ndaratĩraga gũkũ. Morĩtie ũthuthuria wĩkwo na arĩa maratabanĩrie gĩko gĩkĩ kũnyitwo na gũthitangwo na njũragano kumana na ruo rũrĩa aragereirio, makiuga atĩ nĩ aratigire ithenya inene mũciĩ-inĩ ũyũ. No mwana witũ nĩ arĩ na ruo rũkĩru, no niĩ kĩrĩa ingĩboya nĩ atĩ arĩa maronire meke kitendo kĩa unyama kwĩ mwana ũcio witũ, kĩboto gitũ nĩ tũkwenda kĩboto kĩa mwana ũcio, gũtirĩ bata wa kũgereria mũndũ maruo ta mau. Nĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikundi cia gũthingata ihoto cia mũndũ gũthiĩ na mbere na gũthingata kĩhoto gĩkĩ, makiuga atĩ mahete thirikari thikũ 7 na nĩguo ĩkorwo ĩrĩkĩrĩirie ũthuthuria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabumbu kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.